thank you mudo gito kibena no nyere gucokeria ngatho muno tondu wa program ino yaku ya jera ini shitu tondu ni rabata kureta bisa ya ndo bisa yo rendo matora ka ku jera mudo atwarirwo jera niki nigetha mudo age kunya gutwa kamenya tiriri onari no di no di korete jera na reke nguire jera ti kundu kumukwega kwa mudo gutwarwa e moyo na tugaga itu mikire gitumaga kugia na sentence kana mudu ogwe kana kugia na watho ni gwikanya mwito kwa retribution retribution ni kurigiriria mudu ure tekite mabitia eke mabitia tasio nida thikiriria ciro wa Sammy Boy mudu nyoro wa uretete na ni ngore tu diurumirire wega muno ona ni ngore tu twaritira mudu agitwa Ben Githae abana ta murugamiriri wa aini ni getha tumenyere tukiteithania na Ben Githae ni turaririe nake ona mudu ndongo mwaragiria turarikanira na Ben Githae ni tukwenda turore ciro wa mudu agitwa Sammy Boy tondu Sammy Boy obirwo na kindu gitagwa circumstantial evidence tondu kuringana na uria watuirie thiini wa program iyo yaku obirwo tondu ni anyitikanire ena thimu thimu iyo nayo ni kuiywo yaiyitwo through robbery the violence koguo tondu ni akinyititwo ena indo iria ciaiyitwo ituika ni waiyite iyo itagwa circumstantial evidence na circumstantial evidence tibidi ciothe yokaga mundu to no nginya irumire mutaratara uria uthondeketwo ni watho ni turakiaririe na mundu agitwa Ben Githae na ini angi aria angi ni getha tuhote kurumirira appeal ya mundu agitwa Sammy Boy na ni turenda kumika application ya igoti-ini iria itagwa bail pending appeal ati arekereririo ni igoti acirage enja to ni turarora appeal ni ya Sammy Boy ni utuika successful na ni rake ni mudo gitwo Ben Githae na aria angi maradeithiriria kureach out to the family igetha family yuke twari tumenyere tugiteithie mudo gitwo Sammy Boy githomo kiria na nikio ndiragucokeria ngatho muno kibe andu magirwo ni kumenya magirwo ni kwiruta ni ati indo ciene itiui ndokeirwo no macoke mamenye mugathe wa kuoya uteaga wa mwene andu magithoma githomo kiu mamenya ati njuka narua ithiragwo narua muri ni agwikunya gutu tondu ni akumenya atiriri ndahota kuthi kwenderio thimui na ndiu kuria yumite igacoka kundetera mathi na nikio thirikari irauga atiriri mundu ni athii arigister raini yake we Safaricom ni getha tumenyaga raini yake ino ni ya mudu agitwa fulani fulani na namba ici ni ciake ni getha riu witigithukanie na maundu ta mai ma crimes tondu nginya thimu yaku mundu no akuhoya thimu aarie nayo na ahurire mikora na ndiramenya kana ni mikora yahurirwa muthenya uria data log ikaretwa scientific kana forensic data ikaretwa igagu connect ati thimu yaku ni yahurire thimu ya ngania at this particular time na video thimu yaku yahuraga no rengania oragagwa kana nirio crime yekikaga you see you be brought into that problem ona tadi no problem mwio kogo ndo nimwe mwito suma di mari jese dimu na kaundo kamwe tika kabuthiririe da mari dikane mugathi wa kuoya utiaga wa mwene